Haya, turore Mari Magathitiini ruciini ruru thaa icio ni thaa imwe gatigaria ndagika 22 ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ mweri 18 mweri-inĩ wa December. Gazeti ya Taifa leo muthenya wa umuthi kikiritu maundu maingi no maya nimo mahetwo warie. County zitwikwe majukumu yao inavyohitajika kikatiba. Maslahi ya wanasiasa yanachelewesha kuundwa upya kwa tume ya IEBC. Agizo la Rais William Ruto sasa litavuruga bandari. Waagizaji magari washtaki NTSA kuhusu usajili. Wahudumu wa tuktuk watakiwa kujiunga na sako ili kukabili uhalifu. Madalali kupiga mnada mali za Shaban na Kilonzo. Wanne wafariki wakichimba dhahabu mgodini Pokot Magharibi. Mwanaharakati aliyefariki ghafla aombolezwa Nairobi. Serikali yalenga kuhifadhi msitu kwa kuweka wanyamapori. Ripoti ya UN yahofia ndoa za watoto zitaendelea kushuhudiwa hadi 2092. Kampuni yalia hasara, wizi wa samaki kwenye vidimbwi ukiongezeka. Maandamano bungei na maafisa 60 wamulikwa. Uhuru apigwa darubini kwa ziara ya Ruto. Wakenya wanavyopoteza mabilioni kwa walaghai wakinunua mashamba. Utafiti waonyesha watoto wengi zaidi hufa maji msimu wa sherehe. Ruto mbioni kurekebisha sheria za kukabidhi mamlaka. Polisi wala mlo wa ng'ombe aliyeibiwa. Uni uhoro wake hamuno kuria kwina gicaja magia kugegania muno. Borithi maragomanĩirwo makithĩnja ng'ombe ya kũiyoneka ndiko polisi watafuna ng'ombe wa wizi. Kisa cha kushangaza, polisi ambao wanatarajiwa kuwa walinda usalama na mali walijipata babaya kwa kuiba ng'ombe kisha kuanza sherehe ya Krismasi mapema kwa kuandaa nyama yake. Wakaazi waandamana kulalamika kitendo cha polisi kuandaa karamu ya ng'ombe wa mjane wa miaka 72 walioiba. Haya, gazeti dena igiriro shiniroro ole gid amenyanike kirathie na mbere gazeti ya People Daily na meona na nenda-ini kuria andu magikoragwo mena gazeti yo ndiraona ko ne megugikira hau baada kogo dena gazeti ya The Nation na dena gazeti ya The Standard rugano rwa page 1 rori gaine gathini wa gazeti ciciere ni ratariria ati President William Ruto ni hanyukite gucenjia watho wegio ne yani wa mahinya ma githirikari maya ni maundu maroneka ni maundu ma mehandiriria maithurano cia mwaka wa 2027. Watho wegi uria president athuragwo kana president athurwo ari oyaga wathani watho ni ureketie kuhitukio kana ukayukio ni cabinet riu utigareire gukorwo gitemanio kuria bunge. Haha ni handu haroneka hena mituke ya mwanya kwina mituke ya kuhitukia mawatho maya mege ithurano nginyagia hindi iria tutari na mituke roneka ya gukorwo tugitengeria uhoro wa uthondeki wa committee ya IEBC. Uyu ni watho ungi onaguo wegi ithurano urarehwo ihenya ririkana watho wa ithurano ni uracenjio tenegetha moimirira ma githurano motikonanagio imwe kwa imwe thaa icio guo kiwatho kamiti ya IEBC no nginya ikorwo ikionania moimirira ma githurano imwe kwa imwe. No Kimani wa Icũng'wa ni atwarire watho kuria bunge, watho uria uroiga ati to nginya moimirira ma githurano makonanagio imwe kwa imwe. A Kenya makiuga na makiaria mena guoya makiuga hindi ino kwina andu maundu maingi niguo makoragwo magikika no na mweri utathirite kuma turehero watho ucio ati to nginyagia moimirira ma githurano monanagio imwe kwa imwe. Riu ningi kwina watho uyu ungi wa kuga uria president athurwo abatie gukorwo actually nyingire gatheti-ini no ya Daily Nation nigetha ngutaririe maundu maya mothe megi watho uyu mweru. Rĩu President William Ruto ni kuroneka ihenya-ini inene muno ria guthondeka mawatho ma bata megi githurano kia mwaka wa 2027 na gatheti ino raiga gikire kiundu kirarigithia Kenya hindi iria kuroneka gutire na miaki iho ya gutengerera guthondeka kamiti ya IEBC tondu thaa icio gututire na kamiti ya IEBC kwi maundu maingi marugamite ona gwicigo itari cia korwo ciena andu a gucirugamirira gwiki cigo ta Banisa gitakoretwo na mobunge no maundu ma IEBC matinahanyukio toria mawatho
mawatho megi ithurano cia mwaka wa 2027 maroneka ni marahanyukio ona mweriti muthiru kuma president arehe ugaruruku watho-ini wa ithurano na watho uyu uroka kunina monanio ma imwe kwa imwe ma ithurano thiini wa TV nigetha andu makoneka ni magaikara nduma-ini nginya hindi iria marioka kwirwo no muhotani wa githurano ta giki riu ningi ona mweri ucio tathirite president ni arehete watho mweru uyu ni watho wigi uria president athurwo abati gukorwo akioya kana hihi gugicoka wathani-ini na watho uyu tayari gatheti ino raiga ni urikitie kuhitukio thiini ya ndundu ya ma ministers ni uyukitio ni cabinet na ni wakuga uria president abati gukorwo agiteithiririo nigetha akorwo hindi iria athurwo ni gugikorwo akiingira wabici-ini gutari na ihingica watho ukarora uria kungigithie president wegite-ini angigakoria na mahinya ma githirikari na ukoiga kungithie toguo president uro raigira wabici-ini ati ndangiaga kuhitithio na angiaga kuneo iria cietagwo instruments of power kana mathaga ma wathani ni kuga ati president uyu uraingira kana uyu wathurwo no ekuingira ona atanetwo mathaga macio ma wathani president William Ruto ni ukuririkana hotana githurano-ini ni kwari na wagagu na ni kwari na muhuhu ni kuonekaga Uhuru Kenyatta ati no age guthie kiaro-ini gia Kasarani kunengera na mathaga ma wathani Uhuru Kenyatta kiundu giki ni giukite tondu arugamite na Raila Odinga na ni makoretwo mena uthu utahithikaga hamwe na William Ruto na ni kiandu aingi meciragia ati Uhuru no akorwo akiaga guthie igongona-ini ria ucenjania wa mahinya ma githirikari kiharo-ini gia Kasarani no Uhuru ni akinyire kiharo-ini giki gia Kasarani na gitio kuri September 13 mwaka wa 2022 na ndakorirwo na ihingica nyingi agicoka kuneana mathaga mothe ma wathani watho uyu ni uraiga ati president mweru athurwo ati hau mena deputy president marikoragwo makiheo gitiri to uria ukoragwo wi na president uria wi gitini kana tukiona uria ukoragwo wi na deputy president wi gitini kwoguo aya mathurwo marikoragwo makiheo ogitiri o to uria ukoragwo ukiheo aria me ite-ini ndumiriri ya cabinet muthenya wa ira ni roigite ati watho uyu ni wa guthinga mahoro maria makoretwo ho megie ucenjania wa mahinya ma githirikari na thutha wa cabinet riu ni kuga watho uyu tigaritie gutemanio kuria bunge rutha-ini na nigukiuga wahota gukorwo gitemanio bunge yacokereria kuma rutha ni kiundu kironeka no gikike mweri-ini wa keri watho uyu ni uraiga ati ministers aria meho marithiaga na mbere na gutungata nginya gindi akuricoka gukorwo ati ni kwamurwo na ministers eru macoka gutuika ni mekwihitithio koguo ministers aria me thirikari-ini iri roima nio marithia na mbere na gutungata nginya gindi ministers aria eru maricoka kwamurwo na macoke mehitithio na watho uyu uroiga ati giki ni kiundu kirikagwo nigetha gutikagie na utingia rwa githirikari watho uyu no uroiga ati mundu wothe ungigiria president mweru kana president warikia kuhotana ati mundu uria ungigiria president warikia kuhotana kuoya wabici mundu uyu no ekore thina-ini wa kuohwo miaka 10 kana ahurwo fine ya ciringi mirioni 10 kana ciothe hamwe kioho na fine Jeremiah Kioni the secretary wa kima kia Jubilee we ni aroiga ena kimakote president William Ruto ni kuoneka aroneka agiciria maundu tu ma gukorwo akiingira wabici-ini ringi kana akoneka agiciria o maundu megie ithurano cia mwaka wa 2027 no areciria maundu ma ithurano cia 2027 no uria president mweru abati gukorwo akiingira wabici-ini kana president wa gugicokio abati gukorwo akiingira wabici-ini no ni mugaro wa maundu ati maundu maya marekwo ona tutari na kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC iria ibati gukorwo ikihaririria nigetha wahoro wa ithurano icio turaririria ugagikorwo tari na mahingica Kioni aroiga ni megugikorwo magiikara thi nigetha marore watho uyu wega akoiga ni mekurora watho uyu nigetha mautaukwo kwa ihinda riri matingihota gukorwo makiwaririria wega tondu matihotete kuthoma no ni mekuthoma nigetha macoke mamenye kiundu kiria kiho thiini wa watho uyu ru ni rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya Daily Nation githie na mbere na gatheti ino no ririkane Safaricom mena kiundu gia gukurehera thiguku nginyagia o matura-ini ni makoretwo mena muriungo kundu gutiganite na maroka nigetha makurehere gikeno gia thiguku wamona umira haria megwikorwo mena mugithi na muthabara wa tondu maroka makuite mbegega na niguka gutaririe maundu magi maria Safaricom mareka nigetha mathie na mbere na kusambaza furaha ya Christmas githie na mbere na gatheti ya Daily Nation uruma wa mabũrũri nĩ wĩtagwo UN hamwe na bũrũri wa Amerika o ndũmwe na mabũrũri marĩa mangĩ manyitirĩire mission ya ũigi wa thayũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti kũratuĩka mabũrũri macio UN o ndũmwe na bũrũri wa Amerika matirĩ mararekereria mbeca nĩgetha Kenya ĩkorwo ĩkĩongerera abithaa angĩ 600 arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ ũtungata bũrũri-inĩ ũyũ wa Haiti abithaa aya matũire maigĩtwo na wetereri matũire maigĩtwo mũhohio tondũ ona mathomo nĩ mathomire aya nĩ abithaa matwarĩtwo mathomo megiĩ kũhũrana na ngengi Haiti nĩ kũndũ gũtindĩkĩtwo nĩ ngengi koguo abithaa aya arĩa marĩ matwarwo kũrĩa Haiti nĩ marĩkĩtie mathomo ma kũhũrana na ngengi ici cia wĩkinaĩ kũrĩa Haiti no maikarĩte oro ũguo metereire nĩ marĩkirie mathomo matirĩ maraerwo nĩ atĩa na abithaa aya marĩkia mathomo kana marĩkirie mathomo maya o November 9 na rĩu maikarĩte metereire marĩ o kũrĩa Embakasi Training Center matiramenya nĩ nakũ gĩkundi gĩkĩ kĩna abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa GSU abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa Anti-Stock Theft Unit o ndũmwe na RDU na hena gĩkundi kĩa abithaa atumia atheri arĩa nĩ ataramu a matharaita kĩrĩa gĩtagwo gĩa SWAT nĩ kũroneka wagi wa
wa mbeca nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte mũbango ũyũ wa gũtũma abithaa makĩria bũrũri-inĩ wa Haiti. Mũbango ũyũ ũrũgamĩtio nĩ maũndũ maya megiĩ atĩ mission ĩno nĩ yagĩte kũrutĩrwo mbeca iria ciagĩrĩire. Abithaa magana mana bũrũri wa Kenya tayari me kũrĩa Haiti, na mũbango warĩ atĩ Kenya nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtwara abithaa kuma honge itiganĩte cia borithi nĩgetha abithaa aya makorwo magĩkinya abithaa 1,000. Mission ĩno nĩ ya ũigi wa thayũ kũrĩa Haiti na ĩrĩ rungu rwa UN. No na kũrĩ ũguo ceceni ya Ruto nĩ ceceni ya kĩmabũrũri ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtangathĩra kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, ĩkoragwo kũrĩa London. Na Ruto mweri mũthiru nĩ maroigĩte atĩ abithaa 20 kuma bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa me thĩinĩ wa mission ĩno atĩ nĩ maratũmĩte marũa ma kuga matirenda wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mĩcara. No ndũmĩrĩri cia gĩthirikari ikoiga atĩ aca tiguo, gũtirĩ abithaa oro na ũmwe ugĩte nĩ egũtiga wĩra, nĩ atĩ abithaa aya nĩ makoretwo makĩheo marupurupu na makaheo mĩcara yao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Borithi ya Kenya mathiĩte gũteithĩrĩria borithi ya Haiti. Aya borithi ya Haiti nao nĩ makoretwo matindĩkĩrĩirwo nĩ ngeng'i cia wĩkinaĩ, nĩ ngeng'i irehete hathara nene kũrĩa Haiti. Na Kenya hamwe na mabũrũri mangĩ nĩ moigĩte nĩ megũtũma abithaa arĩa matũmagwo kuma bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ 1,000 no magana mana no mathiĩte kũratuĩka gũtirĩ na mbeca kana mbeca itirarekererio cia gũtũma abithaa acio angĩ matigarĩire magana 600. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu thirikari nĩ yongereire ihinda rĩa mũtaratara wa ũgũri wa maguta ũrĩa wĩtagwo wa G2G. Cabinet nĩ ĩhĩtũkĩtie ndeto ĩno no ndiugĩte mũtaratara ũyũ ũratambũrũkio nginya ndiugĩte ihinda rĩrĩa rĩgũgĩkorwo rĩho rĩa mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũbango ũyũ warĩ ũthire mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, no Kenya no nginya ĩthiĩ na mbere na mũbango ũyũ tondũ ngirimiti ĩrĩa yarĩho nĩ yoigĩte gĩkĩro kĩa maguta volumes, nĩ yoigĩte gĩkĩro kĩa maguta marĩa Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgũra thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa G2G. Thĩna nĩ atĩ Kenya yekĩte mathabu ma volumes cia maguta marĩa ĩkũgũra kuma gwĩ kambuni iria irendia maguta thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Na Kenya yekaga mathabu yũĩ atĩ bũrũri wa Uganda onaguo rĩgũraga maguta mao kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. No maũndũ nĩ macokire gũthongomana tondũ Uganda nĩ yacokire kũrĩra mũbango ũyũ na president wa Uganda Yoweri Museveni agĩthama mũbango-inĩ ũyũ. Nĩ oigire mũbango ũyũ nĩ ũtũmĩte maguta kũrĩa kwa Uganda makorwo mena goro. Uganda yatigana na mũbango ũyũ wa bũrũri wa Kenya, yathire kũgũra maguta mayo ĩmwe kwa ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Bahrain. Na president wao Yoweri Museveni nĩ oigĩte maguta ma Kenya nĩ matuĩtwo maguta ma goro mũno nĩ brokers, atĩ oigĩte nĩ amenyete agokoretwo akĩgũra maguta ma goro kũkũ Kenya, atĩ na marĩa macokete gũkorwo makĩongererwo bei nĩ arĩetĩte brokers. Mũbango ũyũ warehetwo atĩ nĩgetha wehererie ciringi ya Kenya thinĩkĩrĩrio harĩ ndora, tondũ maguta magũragwo na ndora. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndora yarũgĩte mũno na ndora ĩgakinya nginyagia ciringi 160, na ũndũ ũmwe watũmaga ciringi ya Kenya ĩthinĩkane ĩringithanĩtio na ndora nĩ gũkorwo atĩ agũri a maguta makoragwo makĩhata ndora magĩetha ndora cia gũthiĩ kũgũra maguta, na gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ methaga ndora mirioni 500 oro mweri nĩgetha makorwo makĩrĩha maguta ma kũigana. Hĩndĩ ĩyo Kenya yagũraga maguta na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa open tender system kana mũtaratara wa OTS. No rĩu maguta magũragwo na thirĩ kuma gwĩ kambuni 3 cia kũrĩa Gulf. Oho maguta mothe Kenya marĩhagwo nĩ kambuni 3 peke yake. Kambuni 3 nĩcio ciahehirwo wĩra wa kũrehe maguta marĩa mothe marahũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kambuni ici nĩ hamwe na kambuni ĩtagwo Gulf Energy, he kambuni ĩtagwo Galana Energies, na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Ashanami and One Petroleum. Thĩna wa mũtaratara ũyũ nĩ atĩ mathogora ma maguta bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ o igũrũ, ona hĩndĩ ĩrĩa bei ya maguta ĩkoretwo ĩgĩikũrũka na njĩra nene thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri thĩinĩ wa thĩ yothe. Bei ya maguta ĩkoretwo ĩkĩgwa, no Kenya no nginyagia tũkorwo tũkĩenderio maguta goro tondũ Kenya yendagĩrio maguta na bei fix, na haha tũkoragwo tũkĩenderio betro na $90 o barrel, na diesel twendagĩrio na $88 o barrel. Bei ĩyo ndĩngĩkorwo atĩ nĩ ya gũthiĩ na ũrĩa thoko ĩrathiĩ. No thaa ici ũguo bei ya betũrũ thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri kũratuĩka ĩrĩ thĩ biũ. Thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri ũragũra rita kana barrel ĩmwe ya betũrũ $73, no nĩwaigua nĩ ũndũ wa mũtaratara ũrĩa tũkoretwo naguo wa G2G. Ithuĩ barrel ĩmwe no tũrathiĩ na mbere na kwenderio $90. Kenya bei ya betũrũ nĩ ĩgũithĩtio na ciringi 176. Nĩ kuga atĩ rita ya betũrũ gũkũ Nairobi nĩ ciringi 176. Diesel nayo nĩ ĩgũĩte na ciringi 3 nginyagia gũkinya ciringi 165. No bado bei ya bũrũri wa Kenya, bei ya betũrũ Kenya ĩrĩ o igũrũ. Nĩ ndoiga bei ya betũrũ thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ĩkoretwo ĩkĩgwa, no bũrũri-inĩ wa Kenya ona waigua nĩ ciringi 176. Bei ĩno ĩrĩ o igũrũ ringithanĩtie na ũrĩa bei ihana thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, na igũrũ tondũ maguta ma Kenya tũrenderio goro nĩ kambuni 3 cia Gulf. Ũririkane maguta maya mwendagĩrio na thirĩ na mũkenderio na thirĩ, no mũhaka mũkorwo mũgĩtĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa mũraheo nĩ arĩa maramwenderia. Koguo nĩkĩo bei ya maguta bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrĩ o igũrũ, ona gũtuĩka bei thoko-inĩ ya thĩ nĩ gũcoka ĩracoka thĩ. Mũtaratara ũyũ wa G2G no gwĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation, na ngathĩ na mbere na ngathĩti ĩno.
Rĩu bũrũri wa India nĩ ũhanyũkĩte gũteithĩrĩria mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ. Ũyũ nĩ mwana wĩtagwo Aria na Wairimũ ũrĩa ũratiganĩirio gũkũ bũrũri-inĩ wa India, aratiganĩirio na agaikara gũkũ India makĩria kana tuge hakuhĩ mwaka ũmwe. Mwana ũyũ aratũire hatĩte thibitarĩ-inĩ wĩtagwo Fortis Memorial kũrĩa New Delhi bũrũri-inĩ wa India. Gaka nĩ kana karetwo Wairimũ ũguo ndatarĩria karathiĩte gũthondekwo na arathiĩte gũthondekwo ũrigiti mũritũ mũno wĩtagwo wa cell transplant thutha wa thĩna ũrĩa ũtarĩ wa kawaida, thĩna wĩtagwo wa Pearson syndrome. Thĩna ũyũ ũhutagia ciĩga cia bata mwĩrĩ-inĩ na nĩ kũratuĩka nĩ ũhutagia hamwe na ciĩga ingĩ rwariũngũ, na mũno nĩ ũcokaga gũthĩnia mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa bone marrow. Andũ arĩa kũragĩtuĩka atĩ manarigitĩka thĩna ũyũ thĩinĩ wa thĩ no andũ mũgwanja peke yake. Andũ mũgwanja no manarigitĩka thĩna ũyũ. Andũ aingĩ maigaga mũrimũ ũyũ ndũrĩ ndawa, no andũ mũgwanja manahota kũrigitĩka. Ũyũ nĩ mũrimũ ũtarigitĩkaga o ũguo. Ona India gũkũ Wairimũ ararĩ matirĩ mahota kũrigita mũrimũ ũyũ, no Ngai nĩarateithirie mwana wa mbere kana mũndũ wa mbere kũrigitwo mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ wa India. Nĩ mwana ũyũ ndatarĩria ũretwo Wairimũ. No ũrigiti ũyũ naguo nĩ ũrigiti wĩ goro mũno. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkaĩra thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩgetha maheo ũteithio mainũke. Nĩ ndoiga mahatĩte thibitarĩ hakuhĩ mwaka mũgima, na kũrĩa October PS wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Harry Kimtai nĩ oigĩte atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩrio na nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ mainũka, na PS hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ nĩ erĩte abithaa a mĩrĩci ya ũgima wa mwĩrĩ mateng'erie ndeto ĩno nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩcoke kuoneka nĩ yakinyĩrwo nĩ ũteithio. Ona nĩ gũtuĩkaga atĩ mĩrĩci ya ũgima wa mwĩrĩ ya bũrũri wa Kenya nĩ yahete thibitarĩ gũkũ mwana arathondekagĩrwo. Ĩno ndagwete thibitarĩ retwo Fortis Memorial atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya Kenya nĩ yamahete kĩrĩa gĩtagwo guarantee of payment nĩ kiugo gĩa thirikari atĩ mbeca nĩ igũkorwo ikĩrĩhwo. No ningĩ nĩ gwacokire kũgĩa thĩna tondũ NHIF ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthira nĩ yagĩte kũrĩha mbirũ nene. Ĩno nĩ mbiri yacokete gũtuĩka ya mamirioni ma mbeca, koguo na maheana kiugo atĩ maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo. Thibitarĩ ũyũ nĩ yacokire kuona kakiugo gĩkĩ gĩtangĩhinga mwana agĩthiĩ na mbere na gũikara o thibitarĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na wĩtagwo Deborah Barasa nĩ acokire kuga atĩ thirikari no nginya ĩteithĩrĩrie mwana ũyũ nĩgetha ainũke. No ici ciothe gũkoneka ciarĩ ciĩranĩro cia maheni. Nyina wa mwana ũyũ etagwo Teresa Ndung'u. Teresa nĩ aroiga atĩ abithaa gĩ thirikari othe nĩ macokire kũmũkĩrĩra. Akoretwo akĩgeria kwaria na abithaa gĩ thirikari nginya abithaa nene rũhonge-inĩ rwa chief, akoretwo akĩmandĩkĩra marũa, akoretwo akĩgeria kũmarĩria, othe nĩ mamũkĩrĩire na magĩcoka kũmũtiganĩria. Bamĩrĩ ĩno ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 8 na maũndũ maya ma ũrigiti, na matikoretwo na ũhoti ũngĩ, matikoretwo na mbeca ingĩ, koguo maraikaraga bũrũri-inĩ wa India matoĩ nĩ nakũ. No mwana thutha wa gũtiganĩrio nĩ thirikari yake ya bũrũri wa Kenya na thutha wa gũikara hakuhĩ mwaka thibitarĩ, thirikari ya India nĩyo ĩracokire kũhanyũka ĩrona tu ĩmũteithie. Thirikari ya India nĩ ĩraingĩrĩirie ũhoro ũyũ na mwana aracoka kũheo rũtha akorwo nĩ ekũinũka. Magakorwo magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia tũrorete. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega na nĩ kĩheo kĩega bamĩrĩ yao gĩkorwo kĩheo gĩa thigũkũ. Mwana ũrahatĩte kũrĩa India hakuhĩ mwaka mũgima rĩu ahota gũkorwo akĩinũka na agakinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa gatatũ. Mũrimũ ũyũ ndagweta wa Pearsons nĩ ndakorwo ndagweta atĩ ndũrigitĩkaga na andũ na rigitwo mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ andũ mũgwanja peke yake. India mwana ũyũ ũretwo Wairimũ nĩwe wa mbere kũrigitwo mũrimũ ũyũ. Nĩ mũrimũ ũtonekaga thĩinĩ wa thĩ, wonekaga kana wonekanĩte thĩinĩ wa thĩ hĩndĩ ĩrĩa wanonekana wonekanĩte maita 150 peke yake. Na mũrimũ ũyũ kũratuĩka ona ũkĩnyita mwana ũnyitaga mwana ũmwe he ciana mirioni 1. Dr. Vikas Dua wa thibitarĩ ĩno ya Fortis aroiga mwana ũcio arĩtwo na thĩna ũyũ wa Pearsons nĩ hinya mũno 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 mwana ũcio hone. No maroiga tondũ Wairimũ nĩ arahonetio nĩ Ngai, mamũteithĩrĩrie tu ainũke thutha wa thirikari yake ya bũrũri wa Kenya kuonekana nĩ mũtiganĩirie bũrũri wa India ũrakĩrutĩra nĩgetha mwana ũyũ agĩkorwo akĩinũka. Ndeto njega nĩ atĩ nĩ agagĩkorwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa gatatũ. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Abithaa erĩ a borithi nĩ marathuthurio nĩ kũratuĩka nĩ marathiĩte na magathĩnja ng'ombe ĩrĩa marathĩnjagĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptagat kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet. Aya nĩ kũiya maraiyĩte ng'ombe ĩno na marahobanĩirio nĩ mũingĩ o rĩrĩ mararĩkĩtie gũthĩnja ng'ombe, marendaga kwambĩrĩria mambura ma kĩrĩthimati tene. Rĩu mũingĩ wĩna matũkũya nĩ ũrakĩtie mĩaki na ũgacoka gũkorwo wĩna maũndũ maronekaga no mathiĩ ũguo nginya makĩrũke. Borithi maraekorire nginya makĩrathũkia mĩcinga rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩgeria gũthaitĩra mathũgũta maya ma mũingĩ. Na mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ mbere borithi nĩ matũire maiyĩte ng'ombe kana nĩ matũire maiyĩtwo ng'ombe, no rĩu nĩ macokete kũmenya arĩa amwe makoretwo makĩmaiya ng'ombe nĩ abithaa aya a borithi. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ kũrĩkĩria na ngathĩti ĩno
Riu andu aria marokirira thirikari giciuni kia Mount Kenya ni moigite ati matigũkũmwo na matikwirwo ati makorwo magitiga kwaria ati tondu maria maundu ma uthii wa nambere ni mekura. Andu giciuni kia Mount Kenya ni makoretwo makirwo ati kirayo nako mwina marakara tondu mwonania marakara na mwonania mathuguta manyu maendeleo maria thirikari irarehe mahota gukorwo matiguka. Riu andu ni maroiga matigutiga kwaria ona kungikinya maendeleo ati maria meguka giciuni kia Mount Kenya matiguka. Andu ni aria manyitaga thirikari baru giciuni kia Mount Kenya ni makoretwo magithiururuka muno na makoretwo magithiururuka makiraga andu giciuni kia Mount Kenya ati mwanegenera thirikari na mumionie uru maendeleo maria mothe marokaga giciuni kia Mount Kenya matiguka mahota gukorwo makiura mathie kundu kuria kungi. No muingi ni uroiga no nginya uthie na mbere na kwaria na muingi ni uroiga ni mekwaria na nigetha moige haria mahihinyitwo na makoiga mekwaria moige maundu maria matarathie wega thirikari-ini ona kungigikinyanira ati maendeleo macio ni mekura ni undu wa andu kwiaria. Mount Kenya uririkane niyo yaheire President William Ruto kura iria nyingi muno na kura iria cia mutuire president gicigo kana gicunji gia 47% cioimite gicigo-ini giki kia Mount Kenya. No riu guku Mount Kenya guthukite biu. Ngathiti ino ni ratariria andu a gicigo kia Mount Kenya mari na mathuguta oro mbere na mambire kuranwo na thirikari ni undu wa thirikari kugathika mitaratara ihana tari ya kumahinya. Andu gicigo kia Mount Kenya ni mokagirira magoti maria monekaga makimahutia maundu-ini mao mothe kuma tubiacara tunini nginyagia maundu-ini megie urimi. No na mena nguraro na mathina macio ndagweta ma magoti na maundu maria mangi mamahinyaga ni gwacokire gugithuka muno ni undu wa ihagura ria Deputy President Gatonye Mbugua. Hau niho maundu macokire guthongomana na maundu magithukira biu. Undu uyu wa kuhora Gachagua gicigo kia Mount Kenya ni wonirwo tari ukunyaniri na ngathiti ni uroiga ona MP wothe wari mwena wa kuhagura Gachagua uyu handu haceke muno MP aingi marorete njira ya kuinuka. No riu aru na Gachagua ni maroiga matigukirio makiragwo ati matikari ati matikuga ati maundu maria marathie na mbere matari mega thirikari-ini ati tondu maria maendeleo ni megwikorwo ni mekura. Senator Jonyoto ni aroiga aru na President William Ruto gicigo kia Mount Kenya ati ni makoretwo na mariungo ni makoretwo magithiururuka gundu guothe na makiraga andu makire ona hindi ria matarakare matakenete monanie kama kenete ati nigetha maendeleo gicigo kia Mount Kenya matigacoke gutuika ni mekura. Moses Kuria na Kenya ari kuria mwena wa Embu ne kure mwena wa Embu na kera thiete gutwara ndumirite no Moses Kuria mwena wa Embu ni aroigite andu matige kuonia thirikari mathuguta ati nigetha maendeleo mathie na mbere na guka. No Nyutu ni aroria ciuria akoria kae Gachagua teheririo giti-ini ni kuga horo wa maendeleo gicigo kia Mount Kenya. Mount Kenya egutigwo na thutha ni katari party ya bururi wa Kenya tondu tweritwo gutire gicigo oro na kimwe gigucoka gutigwo na thutha maundu-ini megie maendeleo ni undu wa murugamo wa giciasa. Ona agakinya andu akoria andu no nginya mahure ruhi hindi ria abitha ge thirikari mararia ati nigetha andu mareherwo maendeleo na makerwo ati maga kuhura ruhi maendeleo matigugiuka. Kae kura iria andu gicigo kia Mount Kenya maikitie ciathirire kiene gwatuika ati riu kura itire na kiene kiria kina kiene muno kana kiria kina bata ni ruhi. Giki ni kiundu kiria githiete na mbere na kuonekana gicigo kia Mount Kenya. Andu ni makoretwo makionania mathuguta mao. We Mwengi Mutuse uria watongoretie kuingatithia Gachagua kuma thirikari-ini ni oigite ati ni erirwo ateithiriria kuhagura Gachagua ati ne kuheo iheo nyingi muno. Aroiga ni erirwo andu gicigo-ini gia kwao ni megukorwo makiandikwo mawira na Mutuse ni aroiga ati ni erirwo Gachagua wona hagurwo na inuke mbeca iria ciari ithie gwaka barabara ya mau ati ni igugikorwo igitwarwo kwao na koiga ni ma mbeca ni iratwarwo kwao iria ciari cia gwaka barabara ya mau ati iguthie kwao gwaka barabara ya Emali guthie Ukia na koiga ati giki ni kiheo kiria president amwirire ni akumuhe ni undu wa guteithiriria kuingatithia Gachagua na kumuruta thirikari ni macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti yo ya Daily Nation. Fegia Absa eno vengira kuroboya na njira ya mwanya. Absa ni marakunegereria ngombo kuhitukira utungata wao witagwo wa Timiza na Timiza ni app ku download kuma Play Store ya thimu yaku no kurwo gikomberwo nginyagia ciringi 150. Undu wa mwanya hindi ria urakomba ngombo kana roya ngombo ukihuthira utungata uyu wa Timiza ni ati ngombo ya mbere ni 0% interest. Ngombo ya mbere gutiri njoherera oro na kiingira thini wa Play Store wethe app ino ya Timiza ome download. Gerekia na ngathiti ya The Standard. Cabinet ni hitukitie bill ira tariria kana ireranira ihera kuri mundu wothe urionekaga ni aragiriria kana gwikira muhinga wa president mweru gukorwo akioya wathani. Uyu ni undu urahitukirio mucemanio-ini wa muthia wa mwaka wa cabinet. Mucemanio wa muthenya wa ira wa cabinet urari wa muthia mwaka uyu na ni kuratuika ati no ukorwo ukihwo miaka 10 ni undu wa gwikirira muhinga o wothe wa kugiria president mweru oye wathani kana hi president uracoka giti-ini ugikira muhinga ati nigetha koe wathani ugwacoka gutuika no wikore ukihwo miaka 10 kana faini ya ciringi milioni 10. No na watho uyu ukirehagwo gutire gwakorwo na muhinga oro no mwe wigie uneani wa wathani bũrũri-inĩ wa Kenya. Daniel Arap Moi ni anegerete kibaki
onanĩtio camba gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, ona gũtuĩka Moi nĩ amenyaga athiĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kũneana mathaga ma wathani nĩ egũtũngio irumi, na noguo gwathire, no Moi ndaregire na agĩthiĩ akĩneana wathani gũtarĩ na maũndũ ma igeca. Kibaki onake nĩ aneanĩte wathani kũrĩ Uhuru Kenyatta gũtarĩ iremithia, na ona Uhuru nĩ athire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũneana wathani.